Kurumirira kuongerereka kwa wendia wa njohi itakinyanĩire ikiro iria ikoretwo igicũngĩrĩria ikuũ mahinda kwa mahinda, atongoria kaunti ya Nyeri riu marenda ikinya ritacukio. Riu minista wa ũgitĩri wa thĩinĩ Kipchumba Murkomen nĩ ũrĩtie munene wa borithi Douglas Kanja gũtũma gĩkundi kĩa mwanya kĩa maabitha a borithi thĩinĩ wa kaunti ya Nyeri arĩa makuoyo kĩbarũa gĩa gwethana na athondeki a njohi cia ngungo. We will come for you and will come for you hard. And I want to ask the Inspector General of Police, and I have talked to him, he has to send special security team wakae hapa wiki mbili tatu wakisaka hao wakora mpaka hii sehemu ikuwe safi, hii sehemu ya Nyeri. Mũmbunge wa Mathira Eric Wamũmbi na mũrune wa Nyeri Town Duncan Maina magĩcakaya thiaya ya maabitha a borithi gũkũ makĩũria amwe gũthamio kuma ceceni iria marũgamĩrĩire ihinda-inĩ rĩrĩ, lakini wanakuwa frustrated na OCPD ya hapa Kayafa hapa, na wanakuwa frustrated na CCIO DCI hapa. Tunakutaka kuambia waziri OCPD ya hapa na DCI ubebe utuletee watu wengine ambao wanajua kazi. Visi ya DCI, they are in bed with the manufacturers of illicit alcohol and drugs in Nyeri. Na tunakuomba ya kwamba mkubwa wa DCI akubali, tunataka complete overhaul ya DCI kutoka Legion mpaka wale wako na brain clot. Murkomen akiruta watho wa kuhitana na mwikuirwo wa uthondeki wa njohi itakinyanĩire ikiro mwena wa Nyeri uria kuratuika wagagitie aikari na aikitie ruhonge rwa borithi muhuko. I want an answer kwa wiki moja kutoka County Police Commander na Regional Police Commander, nione ya kwamba in 1 week huyo Mutondio akuwa amefikishwa kotini. Ihinda-inĩ riu Murkomen agiũkĩrĩra atongoria a kanitha arĩa makoretwo mũhari-inĩ wa mbere kuruta thirikari mahĩtia marĩ na mang'ũrĩ maingĩ. Anatuzi anachukua a small group of the group anawatuzi hawa, alafu sasa unashindwa huyu pastor ni wa siasa ama ni wa Mungu. Hindi ya igongona rĩrĩ atongoria mauga thirikari no kũmangĩona ũthii wa na mbere gũkũ makĩhĩta gũthiĩ na mbere na gũtigĩrĩra president nĩ aiyũkia tamu ya kerĩ. Mia gigoka amwire ati ikombe ritu rina mbia na ari na kanyau gangire ya mbia mutikanorie rangi wa nyau tondu thina wanyu ti rangi ni ri mbia. Uhuru tukampatia nafasi yake yote, ikale thiri uriku tworogio tarihagwo thiri worogio tarihagwo tutaripa ideni. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma kaunti ya Nyeri, njĩta Theuri wa Mbogo.